ona ni kuri kiuiru gikiraga mundu ucio ukaigua ni aciria undu uria wikikite muturireini wake handu ha guikara thi awecirie no agerire ngero ungikora mu ni akurakaria twiraga mundu adire go take action tondu kaingi hindi ciothe ungitake action higwa wina anger hena possibility nene ya gwika undu igatuma coke wike atia wirire ninge ni wega kwihugaga andu tacio aria me maundu maria matumagia hindi ciothe tumeirie maundu mundu ucio ni to cokaga gatumuka kiundu koguo no kingira ina relationship na mundu ni ukora ka mundu ucio ni araria ni araumirana ikumirana mundu ucio ni araria maundu makumirana nigetha onawe ri ugaikaraga wi mugu.